ado ni mathakite na kindu gigitwo irua tondu ni matigire kuona irua tari igongona moire irua ni tari oka undu oka oka waida ga guthie ugatinio kiara giki gikehera we ugatua ni uguo ide irua ni igongona hari mugikuyu uguo e ni urakora umuthi uyu na no ari amaito amwetia hiku ona ngini ya hiku ati nie kuya mwana wake wake hi akamutwara itirine owe mwenyewe agoka akamutira na akamuhiuhiria ona kana getha kamundu kangi na hau ona ndari na kirira kia ugikuyu na kia ungai uria wa connectaga mundu na ngai na irua na ngomi ciao iria ciakomire tene tondu acio nio makiruite mbere witu uguo ri oha ni urathii ugakora ni undu wa tauni uguo turaikara ma single room na ma bed sitters ugakora nie ni ndaremwo ni gukorwo ati nie ndi muciari ni ndaremwo ni gutwara mwana wakwa akaruire handu hangi kana gicagi-ini uguo ngumuoya aruire o guku nyumba ino tuikaraga ugakora ati ni mugiro tondu o kuu nyumba iyo rikora ni mugwika igongona ringi na ni mugiro muno gwika igongona kwina mwana wi kuu mucii ucio riria arikitie kurua tondu riu ni igongona wahanda iguru ri igongona ringi uguo ugakora ona agikuyu ni manyitanire nginya na nduriri magite ungai wao uria wamatongoragia ugatuika ati ni ugukora mwana wa munduriri kana mwana wa ruriri fulani na mugikuyu ni maruanira hamwe hau hatire na igongona riho tondu ona ngomi ni ikurigwo atiriri tutakinyitanagira na ruriri ruru na ona gwikirumi kia ithue kunyitanira na ruriri ruru rungi so ni tukwendwo tucoke mathingira twimenye na tumenye irua riari ria bata uriku na connection ya mundu ekihii ne mwanake ona wi muthuri.